Safi. Ntemekuganira ki? Bahasa. Mamenye? Mwana ruo. Mwana ruo no tamuri ndangimenya. Niguo. Niguo horo cio no horo hama. No akimenya. Uta January 10 no no ra guikaire. Kwa mundu aguo no gwithema we. Uko ni ta horo wa kanyamutaka kau karakirwo ri nagacathire ukamba gutigana ko gakerorera na no igwa mundu cio raiga atena meda makari amuguka magacoka makanywa gatonado netha marore maitore meguikara ando yona ndiguye uko mohoro ini ukiro ena nicio nicokete na ngora tika iranywa ta ino iranywa ta ino ahora korako ijaga asa ko ijaga ndonete uno kia noro akauga goria irigite kumwika no kesi yake by the way na ni twario ro Saturday no rahitukire kesi yake ri ti joru ati agutuma mundu ati etigire asa ti kesi joru ni kesi o isi kesi nomo ici twetaga nomo tondu riu ri araiga atiriri we arauga muthenya wa Saturday no Friday wenya Friday ri auma wira ri areciria no wega hitukire na guku uguo Mathika Road uria rume mahitukagira wanyita ahitukira kundu kuriku na kundu kou na agikihitukira kuo wanyita na agikinya kindu inyanya cio tuku nginya guti hani athiete wega ndwaitetie hau asa na akiinuka na agikatia na akiinuka na agithie na agikoma na akauga atiriri ona akinyire muhutu akaiga na ingirire riko agikora ni kuruge riko akiona hari ngima na hari atina cabaci wanyita agiciria wega ni ngima ri utuku ri ne onjega nije doge nyamo no kunyuita no ngano na nige no nduginywa no ri ngano na ndo kuona na akiria na akauga atiriri ona ndi abatire tondu agikaraga ngaiguru akiambata na akaiga ona ndi abracire magego mundu cio ari muri kwa mundu cio gutakira nginyagia gutakira handu ari haitia gutire na agikoma wanyita na agikatia agikoma na agikoma kendo tha ithatu ri the following day Saturday ri uyu mutumia kumwita na kumuna kwambia kumunagania kumuria marari nau wanyita na kaka mwera ni tutirae na mundu wanyita ndarika ari wika mutumia atararuta gicanuri aramuria nakio gikiri ndakiruta ngari-ini yaku ri no rari nakio angimucokeria atia ni ndio riu no amenya riu hau ri ndio riu kuria warutania gicanuri ndio riu no amenya ni ndio riu reaga njikaikanio tondu hapo ri muri hoya batagira riu hapo ri muri yakiambiriria riu wenginya njuire na tondu wenjagwo njuire ngoro turi wenjagwo njoro ndanire ari na gicanuri ngari yake narutirwo gicanuri na araiga ndaramenya kuria gicanuri kiraumire oi kwanja gitiri giki kia ambe hau rungu kira no araiga wega akaiga atiriri we gutire handu ndari handu acemanitie na mundu ungikorwo ena gicanuri na ndari mundu engite atia akuite ungikorwo ena ki na gicanuri riu ri the guy is in a fix because ona ndarakiaririo you cannot be able to explain that. You cannot be able to explain. Yes. How do you explain? Gaga we ndore njuire wenjagwo thutha wa thiko igiri exactly na ngari yaku ina gicanuri na mutumia waku nake ndahuthagira icanuri icio ndahuthagira gicanuri kia muthemba tocio na kwanja aroka nakio wakirora wego kona kina tucuire koguo nikira canurite kirora kiri active ora ngira chaina kina maguta kohoka koragwo ndigieta kake ya muguongo giakona kanya mukana ngundi kagonyete gakundi uguo no giakona tumithia twa zuma Ege ni kia plastic. Negio mama okanakio. Na wena ne tha ithatu. Cia rucinde. Saturday. Ndore kondo guthiaga. Asa. Ona nduma na mubango. Na omeciria atiriri mutua wife ni waga ringi yu aka. Akamba kuguthuka some few errands here and there. Yes. Wanyita. Wakamwire wikete atia. Uso ugiukirite. Riu ni we ucio. Yes. Atiagiraga matumbi. Athi akugira matumbi. Ona matumbi macio matiecoka matagirire.
Okamuikaria thi ukamuria atiriri wawaja nuria saitani oparitaga saitani ore kore saitani ore ndonjere saitani ucio okita agatiga ginya gicanu agatiga akiga rungu giti ucio no ndenda gukuhe horo wake ndonjere etagwo ate saitani ucio etagwo saitani ucio etagwo saitani no arenda guthukia giko giki gitu na Ukamwona tunyitana mokoto kwa jina la Yesu tunakemea kichana tunakemea kichana yes egegwire egwe horo egwe atiriri maundu ni mahiu yes na no ko umenye atiriri no ko ni aria kuwa mundu Wanyita ina ekoroti muthenya ucio ona no ko ni hida ithiumu iyo no ko ni hida rikaru tondu hane ndamenya ni ha gatagate wa giti na nyamu-ini cia ngia kuwa mundu na athie ku ya hard break amanyita ora manyitaga njuri na guko aiya sorry manyita ora manyitaga njuri na guko ri thutha ponire tagwo poniteo amenyite oguo ri ni mocondo iyo na mocondo ucio ri ndakiga gicanuri haha mwamuthi muthikirikania ndakiuma ngenda kumenyithaga tondu ni ukumithungangitie ya fikada hadazo ele ti gwethondeka thondeka nigetha ndago kiuma sagihia ndago kiuma sagihia gikariganira ha gikagwa hau gikagwa hau na kiagwa ndakia kariganirwo na gikehitha hau riu kiriukaga wega kahora wagera korogiconi-ini kiroka saitani agĩikagia ũguo yo ibuta nake tondu ndaguturacitaga ri agathi gwĩka saci oka kĩndũ kĩa mbere ri amba kũrora kana mwena wa passenger ri nĩ harĩ na makinya arona makinya agacuthia kahe makinya andũ ha makinya ri wa gĩkĩ nĩ gĩtũĩ gĩkĩ gĩcanũri kĩa ngirini akĩrora akona kĩna tũcuĩrĩ na ti tũcuĩrĩ tũnini safe yes na goka kiroka goka hora ituragiukaga kahora na no ko mundu cio amukuite ta mieri iri mihituku yes ni giukaga gitiragi kinyira riu Saturday agesaitania auria menyerete araringaringa mutumia okeroka gire matumbi thina uthie ngari ya muthe no thio kirora ngari ukanire makinya makinya ngite mweno tandu uria thuri ni ukaigua mundu akwira ati nie my wife ajuriti horo wa makinya mari mwena uria wa passenger na ni maroneka kiratu kiria giakinyite bano na size yakio ona ni athimite ke kwanja igaga bano icio ni cia arafa ni acio batangoma ni acio ni cia batangoma ni acio akagira nginya ciake oga akinyithia ugarorie bano yes utawiurie kuri andu makona iundu by the way kwa mutumia tu by the way no kira rucini kindu kia mbere yes ni kwamba kuhura nguo ciaku tero araka he kindu kingiuma kia marithiti eni ona urariganirwo yes kwamba guciora tero gucirora acoka kaima uru agathie ngari-ini yaku kuthikiriria ka kwanja ni ranunga marasi fulani tondu we ni marasi maria makoro uhuthagira nyumba oko ni uhuthagira we nduhuthagira we mundu wa arimis we akoka uma ugando ndaga madoido uthinda atia ngokihuiriria tega makoloni na ndui yes we uko vio by the way agatuiria wega akona ndarikiri undu ona na akahorera riu acoka atuika atiriri we nawe tondu kiri mundu mwega ri we mieri ta iri uguo mihituku ri ni wirigite gukua mundu na akiuma agithie gukinya haria wa muigaga ri agithondeka njuiri ni ura wamitharuritie agithondeka aririkania gicanurio na gicanurithi aririkania gicanuri okonyitirwo tu yes na ciroreme no kirerwo urathie gate uria katani turari akuria katano mundu rumba gicanurite kiu ni kiriku ni njurire kiracana mundu rumba gicanurite kiu gicanuri no na riko ni karia kanini
ithe wa Ngugi waigire uturage tora na mirimu na noigo Nairobi murimu uria wikuo ndio ndwikite tuwe witoro urari gole ki urorio Gĩcanũri kĩa ngirini rekio kanakio Saitani no mwirire muhoe mbere ya unaganätie tondu nie ndamenya icio nä ngoma uingä kihiko gäkä gitu arenda gå tå tigithåkania niä rä rä a njäkä te andå ndikararagia na må ndå angä athä rä rä a njäkä te andå ndikararagia no hahama kwaria mere ä ho ätå raga hau nä wanjigä rä ra kä rä kä geyo kå ria ehe koguo gĩcanũri-inĩ nĩ niĩ ndathiĩ ndethondekera niĩ ndakũra kũrĩa kiumĩte niĩ ndiũĩ no niĩ tini kahorera agakira ki agaikara hau rĩu arahihia tarĩ tamunyi nĩ ũramũigua ũrĩa arahihia agagĩtiga hau nĩgetha ũkĩonengere mwene ũrĩa mũrarĩ nake hwaĩ agagĩtiga hau arauga nĩ 2 months ago na nginya nĩ waribomire we wagĩcokire akĩrĩ njĩra worĩte rĩu Teresa sio kwangu ulikuwa umetereza kiasi na wewe ukaona hiyo njia sio mzuri ukarudi nawe ũkoragwo wĩkĩrĩa wĩhũgage mũno andũ acio ũka gwĩthondekera ngari mathiaga nginya na lipu babu matigaku warabia gwĩthondeka we ngojea ufike cokia indo icio cokia si kwa igari no cokia na ukundeka wega bagio aiguru na orore kahe kindu wa guithia yes mukamba kurugama arore nginya rungu waite ni ukamwira okorwo ni utuko kamwira akie toci ya thimu mumurike ku rungu rwa ithira akorwo he kindu atiga yes na ku ni kuo ngicoka na wonera icanuri mukirora na wega mundu araikara agikagia ngari yake ritho wakira kiroguo ri kaba kumatha kuiga thayo ni ukira taruka ucio ni ethete ri ni angionete na agagite ni nenda tondu ndagitiga wakira tondu ringi uiruka wi muri na nduramenya wega ni mari orekire ri igaga ugacukusa ngari yaku ukamithiururuka wega kwanja kuu thiini kuu rungu rwa iti ukarora wega kuu rungu rwa iti kana hena nginya joystick ici cia mikebe kuu ĩrĩa brand ũramenya yo ndiko associated na arume to imagine wikorete na mikebe ĩrĩa ya ngwarana onyuaga makali ngari-inĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra ihiko wakira kira by the way mbere ya umĩte ukamihura tero wega kurora ku rungu rwa ite wega ukarora nginya buti ndukanakorwo he kibura watigire gwikia ku kihitha ku nginya ku dashboard ini ku ukarora wega waikia kura groove box kurora ka he kindu gikia ku to no atige koron nake yamitige hau nekona kana ihuthire kugoti njeru tikugura na we nduhuthagira koloni ugacoka ukariform Saitani nake ri no akurorete na reformation yaku akono na moikararia macokereria kihiko giaku gikara wega no le gikarite wega akarigo nikio mutarakurutana akarigwo atiri kundu guku ni gigukenetwo uguo andu amararia nginya kamande magakena magakoma makenete na muthuri ainuka ndarorio gutire swali na gikire gicanuri gituire haha ni agere corrugation-ini keinainio giokoke agere koro akurikaga mubango ga corrugation ni atuikaniria corrugation-ini Saturday rucini wicirite niguo gukona thayu ri na hingona urabanga ume uthie othoni ka murata waku ka murata guo ri awona ndungithie aca njukanire uria nyumba iyo ri ana ndungiuma gate njukanire uria ikuhuri urokira ugetha manuthu maria uigite ku camera watch na gicanuri gikaigwo hau ukaririkanio tumaundu tungi tuigana ona riu ni gicanuri wakira weka mathabu ri tondu ri urokira wega ri ugetha kuria ukoruria kana ni andu akaoci
no ni ngia ndo kawo si kwi mundu angikora gikata na gicanuri hau aigoithia gicanuri hau agikatia mundu akawo agikoro no ucio ndu rirokira wega no na tuhango batunini twahiare ni there na we kindu tamieri ndo tiri mundu roingira ngari yo yaku ni urakiro getha ukambiria kana niko ni set arani set ndigetha jitikiri undu itekite akara ati agicanuri hau akauma gathi yes ona guthie na ngari iyo ndagithie nayo ndagithie nayo riu ekugira matumbe na nduthi ewe da mundu abuda yes kugira matumbe na nduthi ati makuwe orugiro uri maciana ciake we ni muorano ni muorano we uriri ukirite oro guo ri twakiri tukambiria guka ay umoja ndathi umoja ni nani we recho wajika atia karigana mundu ethagwo recho wajika atia warigano wazanurire njuiri waririkana agicanura njuiri yes no we gutiri undu gwamenyire kumagia hau na ndungeciria angiakorirwo hiya atigire gicanuri wangire gicuka keni we na kumagia hau na mutire mwaria nake ringi ona mutakire mwaria ringi ati undu angikwira ati we nake ni aratigire gicanuri ona ngataragiririkana ona angire macebebu yes akiri osawa onake taragiririkana horo wa icanuri onake hiyo wiki utakula huu na hasara juu na saa hiyo ndio utakumbuka utakaa chini hivi ujiraumu ukumbuke ya kwamba mshahara ya dhambi yes ni kifo. Sasa uanze kushukuru Mungu kwa sababu hujakufa. Yagoire oro bye oikara karari owe no we oire ukaura ngari yaku tiro ukora ma lipstick ku kundu mago ire he handu tuindo tugwaga tutonekaga na rua eni no ameona kwa joka goca ngai mathani no ne ukana guku we uni ngai ukamite hiko no guthie na mbere na kuruma ukameikiria ndisaine kari githiaga ukameikiria ndisaine kari githiaga Moro ne menyerere aro menya ino ni January yes ucio ni muthuri ciana iracoka no go cicia iracoka rucio kana Wednesday yes matiraraniria kogo ciana mutume ndagaci twacokia we ni woru ikabidi umenyori gucoka gicanuri ndwe ndagitingi giikara hau no kona ni aragicinire yes kana rakinyuguta kirathie kwa neighbor no kona kuo kiri tondu gikiiga hau yes no ndukakire weciria ati ona kwa ni mune arakwaririe ndugeciria ni ariganeirwo asa no kaindu ndo moru urekire gutire ni saitani urakurehia mehia matene Aya matene ni na tondu do explain the higwe yori raba said anything but why would you explain it to who and what? You go exposing yourself. That's that you know. I encourage someone in case you get something in that car. Oh, nothing like that. Ridikana. I don't need to go what mapenzi imenoga. Cheza sita. Na wewe sasa Samido, wewe ni rafiki uthia kwendia ritwa ria Kenya na tugacokerwo ni maundu na guku yes ati mora muragucanagia nako ni turaigua uru ukimwariria ka no munapenda Samido muna Mario we dipo maundu ni macokagirira mundu urigato maundu gethiri andu matiramenya ukane kwa king'ang'a-ini muigwa reciragia ni urarutite ri ngire no wakumba waku nikironda woheta mwe na muigwa withia turengiria ati muigwa ni wauma no na kona ni gutikwira guo ni rigijire ni akiri kuma igiumire nyinuke walk out on the deputy president. Yes, you go to church both you katubu wende ukatubu we that's a very high office yes ukania metugo
Tuwe hau arakwarĩria ta deputy president. Eni. Ndaramwarĩria ta friend. Sasa. Ũkĩgwa mũndũ arakũra nĩtũkũhinga thabarĩ icio ciaku cia gũthiĩ na kũu nja ũkorwo athi gũtũcambia. Sababu ni ofisa wetu. Tutakufunga kwenda huko nje. Tondũ bũrũri ndwakenire. Samido nowe okenaga. Ageroero. Eni nowe okenaga ageroero. Bũrũri ndũkenaga. Unoa nĩaigua ĩta kamũcemanio. Auria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ. Auga atĩa. Ciugo icio nĩ kuuga atĩa rĩu. Nĩ kuuga atĩa. Koguo amenye atĩrĩrĩ, he has become the country's disgrace. Yes. Okiwa Deputy President arugamĩte mathiko-inĩ kwanja. Yes. We weja icio cokete guthii ni tugukũhinga. No imonya muicio cithia. Ni agikirwo iria uiguaga ati ng'ania ithu niguo na president akira akauga mawaziri ake matikucoka guthii mawira nja. Nathi igoti-inĩ ri. Yes. Akora jaji ri. Ambere thirikari ni igiritie thie na jaji amuri we no tũraga gĩconoko nja. Case dismissed with the cost. With the cost. Aya wakili wake na wa thirikari. Gwira oigwa case dismissed with the cost. No koigwo ukigwa thirikari yakwira uguo ri. No menya wabici no wabici iguru muno. Muno is the second in command. Na wabici ya country. Ti wabici ya kujukirwo. Asa. Mwanake ucio negerirwo manyitane na mugai wa Njoroge. Tondu ucio ngiru ningi uri aririo ni mugai wa Njoroge. Ero autindo gitie migunda ya mau umenye Kenya gutire migunda ya mau. Ni athirire. Na God wonire hingo yo. Gutire riu ni athirire. There's nothing you can do about it. Yes. Ero ucio tigarite ni mugai wa Njoroge. Magu manyitare mena Samido. Andu muthuri ndagikaragia thioro uguo tuhuri. Ogo ima magwethera muthuri ucio. Mathio mama mukore. Eni. Mamwire riu ri twoka witawa. Na Samido ahere. Oro aguma ugugathi Dubai guthie gucambithia Kenya. Na Kenya ni rito inene muno. No kwi andu matamenyaga maundu maya. Mahawajui? Yes. No igwa Rigiji ndaramenya. Ni aramenya, anajua vizuri sana. Yes. Ati mwanake orire ima guku. Athie nja wa bururi. Athie akwendia Kenya. No agituika athie kuruirwo ku ta Michael Jackson. Kana ta Kelly. Yes. Kana ari angi. Ni gucambithia ngi bururi. Samido aguo guthicoko nyandarwa. Njororoko. Njororoko nine ciumia ithatu. Athie magomano-ini maje. Nani magomano-ini. Ogo mũndũ angĩrwo contain ibati yako. Na mũndũ ũcio nake ũcio wake ũcio ũngĩ nake aherie drama icio. Athirĩrĩ. Ndũkĩanĩka mbĩa tũcoke ũkorwo ndũĩ kwanũkora. Kau kaima kega mũno. Kau nĩko wakerorire njohi ũkĩanĩka mĩratina ũkĩriganĩra nja. Ndũngĩcokia mĩratina kota karuga njohi. No ũririkanirio. Mĩratina ĩ nja. Nĩkũrenda kura wandu na ndĩkaurĩrwo. Nĩakwenda rĩ. Mwanake ũcio nĩkwenda athikĩrĩrie ciugo icio. Nĩ ciugo cia bata mũno. Ona aikare thĩ acianalyze kĩmwe gwa kĩmwe tondũ ĩyo yuma maana ya juu. Arora maana ya ndani na maana fiche. Thĩna wake nĩ ta kuonaga tarĩ we wĩna atumia erĩ. Thĩna wake nĩ hau tarĩ. Ega matwara gukumakarwire magacambia bururi nake Rigiji no arona. Yes. Na Rigiji ni anakora mutongoria wa bururi no onete. Mrai mambo tiraijua. Yes. Na wewe tutakufunga kwenda huko nje. Yes. Tondu redia ritwa ria Kenya wega gathie naku. Urakuwa andu magathie kurwira naku. Ugatu expose our weakness. Yes. We koguo we no tukuhinge. Uthie naku nja. Andu no ahingo. Ni kwa passport yake gikanjo. Ni wewe Samido tena ni atitwa dasi yake ya Afghanistan thirikari irege. Ati dara ya passport yake ni raingire thirikari. Eni thirikari. Ucio ti oro aitheru. Ucio
Yes. Ucio ti horo wa itheru. Thira itagwo ati by the way. Asa. Like gwire. It's not a by the way. You see, the person who was talking is the second in command in this country. Yes. Etagwo His Excellency. Nekwaragia CIC how. Yes. Ekwaragia how. Koguo Samido agukwe horo ucio na seriousness ile yagirire. In fact ona nagwe ethe athuri. Yes. Abia kwamba abia herere bururi tondu negwo kuherera bururi. Na acoke aherere wabici icio cieri. Tondu riria athie na guku njari athia kwendia bururi. Yes. No riu nake ri athia gucangiria. Kaiga ni ciumburane. Mwana wa Nyandarua. Okay, Nairobi akemekonka. Okay. From Nyandarua with love. He came to the city and he conquered the city. Yes. Do you know Korowe told to Oguo? Musetho. Yes. No really to go kumenya. There is more to it. Yes. There is more to it. Because umenya ka uko katikane cokerere ingi. Tondu riri umenya no koro irigitio na ne aturaga aririkanaga. Akariga no ne komwera no ri tondu ni monana ri. Ni amona maitho arugama ni amona na monona aini othe maima hau. Akiriga oyo na githeti Samido ria. Ni nyenda kwariria. Na ndurajuga ni kumutumanira. Ndiganagirwo atia. Ndurajuga ngorera ebande mwiri amure. Ndiganagirwo atia. Oyo agitheti oyo. O ndiramwirira. Yes. Na nekare amenyete. Tondu noigwa it was not a joke. Tikiora ni etani tugicamania nake ndimwire. Asa. It was not a joke. Yes. Tondu au lerwa atiri no tugukanjire nginya marua. Maguthia na kuguthia. Na mwandi sababu wewe ni ofisa wetu. Wewe kwaja ni ofisa witu we. Wewe ofisa itu. Kwa hiyo ikare ukimenyaga. No igwa nginya ligiji ni oi. Samido ni ofisa. Yes. Ni oi. Koko ni rutha aheagwo nigetha athie na kou. Ni aga perform. Ari ligiji akuigwa tu Samido ni arathie kuina kuria Kataro. Akamutuma ageke ati agatengerania na isia ng'ombe. Katora sore ngina guku. Agatengerania na isia ng'ombe. Sugutavali. Atumukora sugutavali. Nego kwa ndumiriri iyo with the seriousness it deserve. Yes. Ikare menyete ni ro atiriri. We riria wauma guku wathie. Wathie kwendia Kenya. Wathie kwendia Kenya. No kone guthukuma urathukuma. We na ku we image itu. Yes. Na ndukareke athungu. Magire mone ati ithu tutingihota kuhandwa andu eri. Tutingihota kuhandwa andu eri. No mauge mutano itagwiza. Wire. Ono wagire waritu. Ano ega. Jabe oito tondu ni jamba nini ri. Yakirwo riu ni yakirwo gwiciria tondu ni njui no atiri muthuri ro yumiria guthie kumutara. Yamwire atiri na andu muthuri kamwana kindu nathie wega atirathie wega hau cokia ki. Guthangie na yaro. Nyanyihia ihenya. Ithe tiguo. Nyanyihia ihenya. No riu ni acoka riu oneka he mundu turagenda kumuona kumwariria akirega kumbe no ukire. Si mnapenda Samido sana. Lakini wewe ni rafiki yangu, si tunapenda nyimbo zako sana. Wewe tukwendete. Ila mwanake witu no wathie na kuja wa bururi. Tweka brand ambassador wa Kenya. Tweke brand ambassador wa Kenya. No tiguthie kuku twanika. Athungu monage ukiruirwo. Ithe teno hoti tondu kwaja ofisa witu we. Ithe teno hoti wa gwa nduguthie naku. Yes. Toko ingira marua macio maku. Macio maguthie. Toko ingira tu. Turigwa ni urathie kuria kuina kuria kiria Dubai. Kana Qatar. Kana UK, kana US. Tugagutuma cugutavali. Yes, we no urathie gutongoria operation ya gwethaithia ng'ombe. Gutongoria operation ya gwethaithia ng'ombe. Uri ina guku. Na riria ovu. Kana dia ovu ma, uri ovu ya mad. Ya mad.
thirikari no iko frustrate but ndo ngiwe horo cio ndungu gikija hau no ne haria ndeto yakiuma ne haria mugwi wacomoka ne office nene muno ne wacomoka office nene muno mwanake ucio ne kwenda ri ezeke toro maundu mage makuwa gotari jokes no makuwa gotari itherũ tumaundu tatu ati twikikaga na kuwa ugakuwa ati tari oro uguo no karia no hena ritho ringi inene rikororete na rirakuona maundu macio magari huko social media magathira no ni kuri mundu ukirite akaiga atiriri na we tugacemania we ndurathi wega ni ngukwariria riu agicemanirio nake hau athonganirwo nake hau agirwo ageithio reka ngethe anogari ndageithika muno ndacokire kuigua ati ni ciamani wa gakurubu kangi akoragwo nako kangethe kariko kau gatingi gweteka mitambo-ini akona kioi na kuma no ciamani wa gakurubu kau muno kioi na ndire hoka ndari wa hau gurubu iyo no ucio wa gweta wa keriri ucio na ndire cia niwe mwandiki kuma aigua ona agiwa mwana wa gathirwo aria araiga araiga atiri that was a strong message unless Samido akorwo ndari mutwe mwega ucio ni wani agi mwana wa gathirwo no araiga uguo acoka agithio ni mburu wa wanja asante sana tuli Januari na tutithiete muno tondu muthi ni 23 tuli Januari ogo hena kiumia kingi kigima ndiko mugwanja mundu ikaraga ya tuli Januari umuthi ri kuririe umuthi le kora kuhagarania magego ngururirie gwikururia naguo muthenya wa rucio nikwambire gucokia ciana thukuru ciambiriirie umuthi by the way ona ni nyuma haria vengire ya Equity haria ruirui na waikora aciari mundu anyitanite na twana twake tutatu ari kuu ukaigua githaithana tu arenda guthaithana kuu uguo thukuru na cio ri anengerwo kanyamu thukuru ya kaundu cio gatarathie wega riu nowadays githomo ni gituikite so commercialized tariu ri kwari horo wa mabiu ri uniform ri ndungigura ndetigua tondu endagio thukuru koguo guraga ku cukuru no menye atiriri kuria kungi uniform tuthiaga gwetha ri kana kuria tuthiaga gwetha ri no wambaginaga kuringana na nginya no moyaine na mundu ucio no wambaginaga angikorwo wewe mundu agutumagirwo nguo ri ni uguthio kamwira ndwe ndi customer wao muthenya ni ukumbagaini ino ya thukuru ri ndungimagaino na ndururu urerwo thie na cash sincerely speaking okoti cash uthie na kindu gitagwo bankers check ni werendekana no wakora atiriri mubuto wa mwana ungiragurie ciringi 500 ri mubuto ri wena goro gukira nginya mibuto ira ingiragwo ni ateti athuti eli tando rende mubuto le ciringi 300 imagine ano mwana riu kinjiri atiriri ni handu hatarathie wega especially horo ucio na thirikari ni yagirwe tonyerere hau tondu riu kwina andu matuite githomo ru gituikite ni biashara ni biashara weta njira atiriri atira ndungeta guthie nginya gwika ati kumbagi-ini ndungeta guthie kuga ukonaine na kindu gitagwo uniform ya mwana na radio thukuru titatene tondu na thukuru maugaga atiriri mwarekererio na inyua ciariri thukuru gutikoragwo kwina uniform igua magicita shedi ni indo itiganite cigukorwo cie kuu thukuru tondu waro ngirini ri muthuri athie kugura murio fulani ya ngirini ri aogana light green no ne hekwenda harorwo riri especially mathogora ma uniforms atondu riu nitahagite na cartels methiini wa field iyo odora ukoretwo na cartels methiini wa field ya mabuku riu kwina cartels thiini wa field ya uniforms ati nduri handu hangi ungigura na thogora uria wikiritwo hau niguo cio ndungibagi-ini ona ndururu ndona 10 ndungibagi-ini
na wewe warora ni urona mufuto ucio ri we muciari tondu muciari urahuthira makiri cia keri ni urarora kona mufuto ucio tu angiri mwana mwana ndogekinyia aiwezi ndone tuhutagia kinya ngora ukiigua gora akiigua ndogekinyia mbeca icio mufuto ngenderio ciringi 700 ukarigwo 600 iguru na gutiro ndo munene ongeka aca tondu ni kwiritwo mundu ndakagura uniform kundu kungi ndungithie matho ungigura uthie nayo uthie nayo no ugucoka nayo ugucoka nayo ukaigua mwana oka hwaini akwira atiriri ni njiru ndigacoka gwikira mufuto ndu hana ine ri twirirwo atiriri muthenya o muracokia ciana ri akirigwo muragura uniform riu guthi kwara mwarimu mwarimu mimi naitwa bwana Kimemia and this is my son mlikuwa mmemuita hii shule and I wanted to say that mimi nimeonelea kwamba ninunue uniform mahali pengine ukerwo ati rugano mungiaria aca onetaga arimu ari angi magambia kumuthekerera I hope you receive the letter we sent you the admission ulizosoma vizuri mahali kulikuwa kumeandikwa school will be provided uniform will be provided in school they will be bought at school so unaona sasa hapo ni wewe sasa ulikosea hapo we Mr. Kimemia hiyo fuga ununue wewe utarudi nayo ununue uniform kagora uniform ya grade 26 Betha yo ginya gicuka kia mathai thukuru cia tuikire kateo uria cuka mathai no agwika atia kari kurua ku ena ginya cuka mathai yes na duve ai tena no la eta yo okukero ukena muringeti omwe na kamukondoro muringeti na mukondoro tu no mukondoro tu no gorero ukena gu mukondoro macuka ni kou burana ni kou mubuto ni kou ena burana ya mangere kou ena igoti uko magacoka makare mundu wakiria wina macini ya gwika ati meta gwake agwikira ribo agwikira ritwa ria mwana ginya musivi waku uyu wa Johero ugekirwa ribo maundu ni macenjetie mambo yamechange kabisa ojeria atiriri one muciari uniform yo yenyewe uniform iroka ngiri 26,000 26,000 yani uniform ni uniform we wika wewe ndo twarite passport yaku na mambo ya mwana ate passport yani yako kata magitagia ginya passport zukuru visa visa yaku magitagia ko tari na nitake mwana uthiete secondary ni muthuri ndukia ukire na arata ndumoria uigue makuhurwo kabita ga ngerengo kama fanya mwai gagucokia ndungu thukuru ni ndaigua kau we kwaragia na ciana na andu aria mena ciana cia koiri kwaragia na ndwera makwihora ciari mawikwira na ID yes photocopy ID ni photocopy ID ya muciari ndi akire nginyoneane no nginyoneane photocopy ya muciari passport yaku ni getha riri makarorania mwana ucio no waku kana mwana ucio no waku majoka magakuringa ikiria ke uniform tathikiriria indo ya mwana uyu aretio riri ena mufuto ni iri sati igiri hena sati igiri cia weekend hena fulana haya hena fulana na hena sleeveless sweater iyo ni fulana enge haya hena thogithi ni pea igiri taini imwe musivi track suit henya mwireto freeze jacket ikivuna kiho kiria kinene ge freeze jacket hena bed cover ya madai Daudo mera indo iria mundu arandumeire mwana wake titio ena bed cover ya madai hena muringiti muringiti riri
bed sheet nĩ igĩrĩ, hena pajama nĩ igĩrĩ, na hena mattress. Thomera kĩbĩbĩri. Hena nginya mattress. Mattress ĩmwe. Ciatarwo ciothe rĩ iroka ngiri 26. Na gwatuĩka atĩrĩ all the above items are available in school. Yes. At a total cost of 26,500. Okay, come with a banker's check payable to blah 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 blah. Ena uheto nginya account. Yes, ya gũikia mbia. Ni na ndugathi gũikia ũguo ikia Equity. Ali gũikia Mũramati. Oje eo ne uniform 26. Ya pidi kwa 53. Osiali. Iko sibone ya mutumia akamwira magia kana akamwira we. Na those you have so wanyu. Ukikagaria reke ukagweta mwana kigo mwana guku we. Ugacoka kwanyu. Angikona ihinda rĩrĩ na indo icio ndũkwĩra umari. Ngiri 26 gĩthomo na tishu hau ndathomete kĩndũ. Omenya atĩrĩrĩ ona matiandĩkĩte mathogora. Aca ndũrerwo ndũkanengerwo mĩbuto ĩrĩ no ndũrerwo mĩbuto ĩrĩ at what price? Yes, na quality na andũ ĩ. Ndũrerwo nginya quality kĩndũ ũrerwo. We ũrerwo tu we ũgoka na kĩndũ gĩtagwo rĩ mbeca. Kĩroka nengerwo nĩkĩo koya. Exactly. Arabu rĩu ningĩ the other thing nĩ atĩrĩrĩ ũthiaga ũgakora kũrĩa thukuru rĩ mwana waku rĩ mwana waku amagĩũkĩte na kĩrĩa icio na uniform icio nĩkĩo akora ndanaiganwo nĩ mũbuto wanyita ũkaigua rĩu ningĩ gũkĩrwo atĩ nĩakareherwo rũciũ aikara mũthenya ũcio atarĩ na uniform na no tondũ rĩu thukuru nĩo marendia rĩ koguo ndangĩũrio thukuru nĩ ĩtuĩkĩte kĩrĩa ĩhana kanitha ngarĩ thukuru ciratwara no itwaranĩte gũtwarana nĩ biacara ũtangĩhota gũ-question nĩũrabatara mũndũ wa gũkũrĩithia kĩroho na kũrĩa ũrathiĩ nĩ kanitha-inĩ ndũngĩkĩhingũra yaku nyũmba ona thukuru ũtangĩkĩhingũra thukuru yaku nyũmba no nginya ũrĩthiĩ koguo ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka no wetarora uniform ĩyo ĩroka mbeca cigana ũguo nĩ kuga atĩrĩ mwana waku nĩarekire class 8 exactly na arahĩtũka thukuru ũrĩa aretirwo rĩ mbere ya anything else ngiri 26 ũkorwo ũnyitĩte ũtarĩtie na mwarimũ atamenyete nginya ibuku rĩrĩa arathoma rĩtagwo atĩa aca akorwo atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ anyitĩte ngiri 26 yes ikorwo ci hau cia nguo tu icio nĩ nguo icio nĩ nguo icio angĩrĩ mbeca cia kũhingũra biacara nĩ ũkũmwĩra mũndũ ũrenda kũnjĩra ũngĩingĩra gĩkomba woe mũtumba rĩ wa ngiri 26 rĩ icio akĩrĩ mbĩrũ igĩrĩ ũragĩkuithia ona ũngiuga ndũkuoya horo wa mbĩrũ rĩ woe kamera we woe tũkuo tũrĩa nyonaga andũ makĩoya rĩ gũcagũra kũrĩa rĩ yes nguo icio no ikuirwo na pickup kana ikuo nĩ ngari ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa niko yes ciĩ kũrĩa keria igũrũ nĩ mũrigo ũcio kũneneha mwana ũcio akambĩrĩrie biacara no nginya mũciari eke mathabu rĩu hau gĩthomo tũtiga gĩthomo ti kĩega ningĩ no wĩke mathabu fanya hesabu mũndũ mũgĩ ũkĩrĩ mũndũ mũgĩ wone ngiri 26 andũ andĩ mũrĩhĩre uniform rĩ nĩ njiganu ambĩrĩrie biacara na nĩwe mwana waku kĩo kĩrĩa akoragwo nakĩo nĩ businessman na nĩwe ũkandĩka rĩu megũtigwo kuma gĩthoma nĩwe ũkamandĩka ikagakwa kĩgĩra kamũkũnji ũcio nĩwe ũkamandĩka marĩkia form 4 na eri tondũ rĩu rĩ nĩ gũthũkire hĩndĩ ũmenye ndũhutĩtie bithi aca bithi nĩ 53 ndũhutĩtie bithi bithi ndũhutĩtie ĩyo ĩ kando yes no rero thirikari ate hau ati nĩ chipĩte in hena kĩndũ ikĩtie kĩndũ thirikari ikĩtie rĩu karoro ũkona atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ mararitũhĩra mũciari mũno especially rĩu maũndũ ta macio makwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona ndũngĩthiĩ kũũria ũrĩa mũbuto ũyũ rĩ mũrendia ũũ nĩkĩ yes tondũ he mũbuto ũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ kana cati teno ũka ũnjĩre atĩrĩrĩ cati ĩno ndĩrenda gũkwenderia 5,000 ĩno ndĩramĩgũra 900 akorwo 900 tigana nayo ĩni no kona nĩ ndoya 900 yes no aria you don't have any right question ndũngĩũria kĩũria question ndũngĩũria kĩũria au nĩ akwenda thirikari ĩtonyerere we uniform yake tũgũre kũrĩa twagũraga tene twang'ang'anagĩra ona ũyũ ũracirehe rĩ nĩ tũcemanie nake no anyita tũmbagĩinane
Wanyita to bage inane toro nani ne gota guthukia na ne gota kurora karora gicuka kia mathai uranjira nga mbeca cigana ri niko kwira aca tutigura go hu ni ndiragurite na haha mai mahiu na tutigura go na ndirakigurite mbia cigana ona ndirakigurite ciringi 300 wega kurendia 900 niki muranie ciuria icio hesa ikura kirehe matano basi muico no ri wandikeirwo hau ndandikeirwo thogora per unit ona muthenya ucio kwaja gucokia mwana thukuru ri kindu kiria gutwara mwana thukuru kindu kiria kamba kwamukirwo mbere ni bankers check ya uniform iyo ni kamba kwamukirwo mbere mwana ndioro uguo iyo ni kamba gwika atia kwamukirwo na ni wewe ndungihota kuga ati kwamba kuri ha nuthu ura ati kuruta ikiri ha nuthu ira nuthu ndukuru mwana wangu ndagithoma atari uniform ndugire ha nuthu ati shati imwe gicuka kia mathai tigana ina kioi wona ndeka atiri ndaika matu mahera ndurije taire tuthendi ne ngari ha ukwiro coke nake yes no menya wairo coke nake othoka na kora ithenya riake niria kiri atia niria heanirwo national gutonya thukuru rimwe tu ekuria kindu 70 na ndio zurari horo akiria riu na ndutarite kumuruithia okoni mwana waka ndutarite hau tondu rari process ya kumuhariria uigana kwekeria mwana wa mwana waka irari hau ni igana uniform yo yenyewe nduri handu ngibagini muthuri ke kuna ngera ngiri 26 ngwire thie wihumbe ri ugicoka mucithiro na ithe ndwacenjia wadirobu kiurauga we ithe ndwacenjia wadirobu kwa ucenjia wadirobu niki ni wadirobu ugucenjia kila kindu niki urauga we atari bia nyingi muno na icio uranengera mwana waku athia na mai maginya form 2 magithie form 3 uniform ni cenjagia ona agithie form 2 tondu ukora ni gucenjia ni macenjagia tondu rege shati ni fedire mubuto ni utarukire ni uthirire na kuiana yes tondu maianaga muno riu gikire kiuria atiriri tugwika atia twita bururi aciari tugwika atia mundu riu ukigia mwana ukahura mathabu nginya magithie ni ona riri ona anake aitu ni no ndimere atiriri ti kwega tigaruga marenda kuhikania tigaruga ati kugia mwana ona kuhikania guoko nyene kurambia gutuika tico kuratuika tico I got 26 ni uniform na ndungi bagini no rero kwaja ukena kindu gitagwo bankers check mbere yes uthio menyitete uguo na uthio ndu munene muciari angika utire tondu akoho mwana waku ku ni guracagurire ni kurenda kumutwara ri exactly ono thiaga okerwo ko ndurenda nduhota uguo ri hena andu aingi muno metereire chance mano maundu maria maguo guthiagirwo magotini maundu ta maya twathitanga thukuru icio ukamuria atiriri tondu thiini wa thoko hingo ciothe thoko itagwo endiraga na muguri na mwendia ri ni free market ri ono yo urandehero kanjira ngure uniform kuri we ri uranjikiria mathogora niki yes utekwenda njuke tubageini nigetha akorwo angiuka njigu ati ni endia goro ndigumwira atiriri rangi wa uniform we exactly ni njui handu nguthie nyone mubuto ucio na ciringi 400 exactly yes no we uranyendire mubuto 1,400 ndibataire kwaria ona ngikigura taru ngikigura ngora ya mita 4 ri tumitheria mwana mubuto uragitumitheria and it is cheaper yes yeah tondu guthie hari hakagotho wa ndege mwire thima ke mwana thondeka mubuto mwe kamubuto kega ona ngikimurutira mibuto 6 hau yes very cheap no uraigua ati ndungiaririria nduri handu hetwo nafasi hatire na window ya bargaining there is no window ya bargaining hatire handu ungibargaini na anyone uri tungithie uguo turathie ri kijuge tutirathie wega ndio nikiratuika biacara ingi njuru muno icio ru nicio cietagwo riu katero riu ni wetagwo riu katero ati nduri undu we ungihota gwika nduri mwigarurire nduri atia na kambirio ro uguo tari ka undu kahuthu ukiigwa riu ati mundu nigetha ati mucende kagiike muno ri ati ndukeragwo ati uthie ugetha uniform ri ati reke twende mundu ucio fundi ucio oke thukuru oke arehe uniform ucio ciake ku thukuru mugure riu tuka nginya ma headmaster ingi by the way no maigire riu mawira macio aciari ni maraumia muno
Aciari maraumia muno tondu tari ukoneta mifuto teo ri ni njuyo ena mbia cia kiria cia thukuru aheni hareo gakati kareo ho kanyamu na ni ndinga gwitikiria ni ngwitia cia maitho ko mwana o mone 26 ndi gukura tiriri we okoya 20 ithathatũ ni cia ugatiga mwena uyu ithathatũ tiga mwena uyu hareo mwana tondu riu ndaguthomera ndakwira hatire kindu kiandikitwo thogora aca uyu araringwo te toto haria kianda toto raringwo haria kianda ndokira muguto kaenderio mana kaenderio 2,000 wathie kurio kienda gukinyira thogora ukerwa atiriri ni package ya cukuru tuheanite special package ya thukuru kwanja uyu atiriri ona tumurorete muno tondu cirokaga 30 irokaga 30 turamwaririria principal ni worokire aratwaririria nikio irokire uguo yo ni discount ya thukuru Yagwire utoro ni murito ni murito ni urito hete utoro ni murito yes utoro ni murito no kaina ngenge ya iguru no onaga no tiga igwetera gaturihiria ngai ya iguru ni onaga no mwato nina mugekererio mututindikiririe kona-ini gututindikiriria ati icio ni nguo cia uniform ati muciari ndangiheo kanya gakombaginira nguo iyo na ngiri 26 muthuri ti mbeca cia kuoneka ati ndagika iyo atiriri kaya Nairobi onari andu igana maroya mucara wa mbia icio akaturute ora turehe tutigukita kwaririria ithu tutire na ciana cia secondary sito zi ma university ugo turamwari ithu twahitukire tene na gutiari kuritugu aria mari gutiari kuritugu ithu githoma kwari kuhuthu 26 no yale school fees ya mwaka mugima indo itu mwaka mugima ikita maundu mothe ngiri 26 yale kire school fees ya mwaka mugima ora ngona mbeca cia kiria hau na ngona fare yes na fare na mbeca guthia nginya tu anga cia gwika atia riu tha ici ni kwihumba kwa mwana waku tu nigetha athie gathome kado gukinya mundu agikiria moko ukauga akinya 8 ni guthomera kwaria githungu no guthoma na kwandika na githwari ni oi kamwira muriuka riu ri handu mathabu mahana u igira gikomba muriu nyita ici 70 yes umenye ne yuma package yaku ya gutwara form 1 ni na handu ha uingire form 1 ri igira gikomba yes muriu ndiwambiririe kwendia ikombe ku ukandika acio ala makauma nai acio no asante sana.